Ngai nituka mbere ya kurushinira umuthi twina ngatho tugikwambararia na tugigutia we uturaga muoyo gutiri na gutikage Ngai ungi uhana tawe nituka guguthathaia rushinira umuthi muthamaki wa thamaki munene wa nene Ngai wa Ngai ciothe niwe tuka kuinamirira gutia na kuga ni wagirire Ngai guthera niwe Jehova Ngai we wombire thi na iguru no kiumba indo ciothe iria ikoragwo kuo tumite mwathani tukorwo twi muoyo muthenya wa umuthi ni twakugathiriria ni turanirira gatagati-ini ka nduriri ciothe ati we wi Ngai mwihokeku Ngai wi tha nyingi thiini waku kuiyuire wendo wa magegania wendo uria twendete naguo kiruta muruguo Jesu Kristo agikua mutharabai-ini ni tondu wa mehia maitu Jehova Ngai ugitwenda muno ugituhere mehia maitu ugituhe uhoti na hinya wa gwitagwo ciana ciaku Jehova Ngai ni tukenete rucini rwa umuthi nikio tuka kwambararia ritwa riaku na gugutia na gugutugiria gutiri na gutikage Ngai uhana tawe riri wothe hinya wothe na gitio ni ciaku nungi ungikihananio nawe Ngai wa matu-ini nungi ukiigananio na hinya waku Ngai we uturaga muoyo we utumaga gukorwo na nduma na gukorwo na utheri we Jehova Ngai umnyamaruraga andu aku kuma mathina-ini we Jehova Ngai wombire njata na mweri kiumba riũa mwathani no kiumba indo ciothe iria tuonaga na maitho na iria tutonaga ni turakuinamirira tukiuga wi mutheru Ngai guthera niwe Jehova Ngai we uturaga muoyo kiamukire ugocio Ngai twarehe mbere yaku rucini rwa umuthi tunyihite muno makiria na kumenya ati niwe utumite tuhane uguo tuhana niwe Jehova Ngai utukinyitie ha tukinyite ritwa riaku rirogoca Ngai we uturaga muoyo ni twakuinamirira Ngai na twaguthathaia gutiri na gutikage Ngai ungi uhana tawe amukira ugoci wothe Jehova kuma ngoro-ini citu ni turagutia Ngai we uturaga muoyo turakuneneia Baba we worship you God this wonderful morning mawiko maku Jehova Ngai ni mautugira mamagegania Ngai maundu maria wikaga gutiri mundu ungi ungihota Baba niwe waturingaringa rucini niwe Jehova Ngai watuhe mihumu niwe mwathani ututuite uguo tuhana niwe mwathani utuhete hinya wa mwiri niwe utuhete meciria mega niki tungiguthukira nakio rucini rwa umuthi Ngai we uturaga muoyo no tuire gikombe kia uhonokio na tuthathaia ritwa riaku itheru tuge Jehova Ngai we wa kwambarario we wa gutugirio we wa gutio oi gatagati-ini ka maundu mothe Jehova Ngai uturaga uri mwihokeku gatagati-ini ka maundu mothe Jehova na moritu gatagati-ini ka mwaki Jehova Ngai ndo tutiganagiria ona riria turahungura gatagati-ini ke nduma na mikuru e nduma ta ya gikuo Jehova Ngai nduri watutiganiria ona riria tuonagerera muiyuro-ini wa mai Jehova Ngai nduri wareka tuhobanirio ni twaguthathaia twagutia twakunenehia ni tondu we wi Ngai Hale othe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ nĩ ngwenda ũhingũre kanua gaku twambĩrĩrie gũthathaia Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ Ngai arabatara gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩrakenia Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ o tiga igongona rĩa kũmũthathaia na kũmwambararia hingũra kanua gaku wambĩrĩria kũthathaia mwathani angĩkorwo ũrĩ ũrĩrĩ no nyende ume ũrĩrĩ waku rĩu turia maru maku mbere ya mwathani thiĩ handũ keheri-inĩ thathaia Ngai mũtũgĩrie mwambararie mwĩre ũnene wake mwĩre ũtugi wake na rĩrĩa tũramũgoca kwĩna maũndũ manene marekĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ Ngai nĩ twagũthathaia rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ Ngai ũhana tawe Dakunegera ngoro eno taigo oh hallelujah we no vegetereire mwathani gaturume kangai
Dieu nä å ndå rä kå cio kä girio thathaie Ngai rå cinä rwa må thä. Dieu nä mä rigo ä kå ä yo ä kå ritå hä ire må no nginya na å rä mwe nä gå thathaia Mwathani. Nä ngwenda twä ya å rä maå ndå mothe marä a mangä giria tå goce Ngai rå cinä rwa må thä. No nyende twä girä rä rie, no nyende twä re Mwathani atwa å rä maå ndå mothe marä a mangä tå girä rä ria kå må thathaia na kå mwambararia rå cinä rwa må thä. Ndå getä kä re mathä na marä a makå rigicä matuä ke ma gå kå girä rä ria kå goca Ngai. Ndå kareke thä na å rä a å ngä korwo thä inä wa må tå rä re waku å girä rä rie å goce Ngai rå cinä rwa må thä. Ngai nä tå ragå tä a, nä tå rakå nenehia, gå tirä Ngai å hana tawe. Wä må theru Ngai, wä må theru Jehova, gatagatä-inä ka ndwari ä yo må rå na mwarä wa ithe witå ragerera. Nä mandagätarä nä ciugä te no nginya å thiä operation, ndagätarä nä ciugä te no nginya wä kwo surgery ya må twe, no nginya wä kwo surgery ya nda. ä yo nä riboti ya ndagätarä, no tå gä thathaia Ngai rå cinä rwa må thä. Nä kå rä na ciama iraringä ka thä inä wa mathibitarä, nä kå rä na ciama iraringä ka mä ciä-inä, nä kå rä na ciama iraringä ka mabarabara-inä. Twathiä na mbere gå thathaia Ngai rå cinä rwa må thä, twathiä na mbere kå må tä a, twathiä na mbere kumbå na tå nua twitå atä Ngai nä we Ngai na gå tirä å ngä å hana take. Nä kå rä na ciama iraringä ka må rå na mwarä wa ithe witå thä inä wa rä two rä a Jesu gatagatä-inä ka ndwari ä yo. Ambararia tu moko maku, ambararia ngoro yaku, ambararia muoyo waku. Just lift up your spirit unto the Lord. Begin to worship him this wonderful morning. You are holy God. You are worthy, Jesus. We give you praise, Lord. We give you praise, Jesus. We give you praise, Lord. There is no one else like you, Jesus. Oh, ya mokirogoshi wothe Ngai nä twagotea gutire Ngai uhana tawe. Mokirogoshi wothe Ngai we turaga muoyo. Mokirogoshi wothe Mwathani. Hallelujah, we worship you, oh God. Nä wega Ngai nä tondå å cio ratå thikä rä ria rå cinä rwa må thä. Mwathani ngoro yake ndä rä na hinya ona wa gå thathaia, ndä rä na hinya, kanua gake ona gatingä hota kå hingå ka Mwathani nä tondå wa ruo rå rä a aragerera Mwathani, nä tondå wa ndwari ä rä a må ikarä ire rå cinä rwa må thä. Aba tå gä kå goca na tå gä gå thathaia nä ngwenda kwaria kiugo kä å honio igå rå rä a må rwaru wothe å ratå thikä rä ria rå cinä rwa må thä. Ndenda kwaria kiugo kä å honio thä inä wa rä twa rä a Jesu. Mwathani ta å rä a waragäria arä a marä na mangå, o å rä a waragäria arä a makuä te marä na ndaimono, arä a marä itumumu. Jehova Ngai o ta å rä a waragäria arä a marä na ndwari na mä rimå. Jesu må ro wa Ngai, ndä raria kiugo gä aku kä a å honio rå cinä rwa må thä. Reke må ndå arahå ke oe gä barä gä ake tware. Reke cio hinyä rä irio nä ndwari na må rimå Mwathani å romå ringä ra kä ama rå cinä rwa må thä. We Ngai nä å hotaga na gå tirä å ndå ona å mwe å kå remaga, gå tirä å ndå ona å mwe må ritå kå rä we Jehova. Nä å ndå å rä kå å cio Ngai we å tangä ka. Nä kå honia må rå wa ithe witå å yå, nä kå honia må tumia å yå, nä kå honia kana gaka, nä kå honia må irä tu å yå kana mwanake. Jehova Ngai gå tirä å ndå å tangä ka, gå tirä å ndå å tangä hota Mwathani. Guoko gwaku kwä na hinya, guoko gwaku ti kuonju Mwathani atä no kå remwo nä kå honokia. Kĩririkanĩro ũcio ũratũthikĩrĩria Mwathani agũmĩirwo nĩ ndwari, bamĩrĩ ĩyo ĩna kĩeha Mwathani, bamĩrĩ ĩyo ĩna ruo, matiramenya megwĩka atĩa, matirĩ na mbeca, matirĩ na wa gwĩka, no ũteithio wao kuma kũrĩ we Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndagũthaitha Mwathani, ndĩ rungu rwaku Mwathani gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ũroririkana Mwathani acio maratũthikĩrĩria marĩ arwaru, wĩgocithie na ndwari ciao Ngai ndakũhoya. Wĩgocithie gatagatä-inĩ ka ndwari ya mũtumia ũcio Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ ũringaga kĩama. Riboti ĩyo ya ndagĩtarĩ ya surgery Mwathani, may you nullify it. Ũromĩkanja Ngai, ũromĩkanja Mwathani, ũromĩka operation Mwathani, nĩ tondũ we wĩ ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene. Ũreka mũtumia ũcio operation Mwathani ya mũtwe, ya higo, ya ngoro, ya mwĩrĩ, ya kũgũrũ Mwathani. Ona mũthuri ũcio wothe aratũthikĩrĩria Mwathani atũmĩtwo theater. Ngai ririkana ciana ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twagũthathaia Ngai. Ũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ, thiĩ na mbere kwambararia rĩĩtwa rĩa Jehova, thiĩ na mbere kũhoera acio marwarĩte, thiĩ na mbere kũhoera mũciĩ waku, rathĩra mũthenya ũyũ ũtuĩke mũthenya wa kĩrathimo.
twembere ya Ngai thĩinĩ wa morning devotion rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndagĩka ici Ngai atũnengerete reke itũrĩrie mũtũrĩre witũ maũndũ mega reke itũrĩrie mũtũrĩre witũ ũhonio hingũra kanua gaku kwĩna andũ aingĩ maragũbatara intercede for this nation intercede for your family hallelujah. Ndĩretĩkia kwĩna mũndũ handũ ũrathiĩ na mbere kũneana mathĩna ma andũ a Ngai mbere ya Mwathani. Nĩndĩramenya kwĩna mũndũ handũ wĩna mũrigo wa kũririkana cio matigĩtwo nĩ andũ ao Ngai amomĩrĩrie. Nĩnjũĩ kwĩna mũndũ wĩna mũrigo ũrahoera atumia ndigwa na ciana cia ngoriai rũcinĩ rwa ũmũthĩ cio marathĩnĩka makĩũrũraga matarĩ na ha kũhurũka nĩ tondũ matirĩ na ithe matirĩ na nyina. Nĩ tondũ matirĩ na mũthuri Mwathani. Jehova Ngai ũromaririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. You're the father to the fatherless, O God. I give you praise, O Jehovah God. I worship your name, O Jesus. Tina mbere kwambĩrĩria Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa kamemeka ka mũingĩ. Wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai mũigua tha. Wĩ Ngai ũtatĩagĩra andũ maũthĩ. Jehova Ngai mawĩko maku nĩ manene na ma kũgegania. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka Mwathani wanatũhotanĩra mbara Mwathani tirĩa mbere wanatũringĩra ciama Jehova Ngai nĩtũkuonete na hau tũkinyĩte Mwathani. Wĩ Ngai ũhotaga gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũkũremaga nĩtũrĩ na wĩtĩkio atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ hallelujah atĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ũgwĩka Mwathani nĩ kũrĩ na ũndũ ũgwĩka Jehova. I give you praise, I give you worship. There is no one else like you, Jesus. Ndagũtĩĩa Ngai na ndakwambararia wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai wĩiguaga tha iguĩra ciana ciaku tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ciothe Mwathani ũgĩtĩirwo nĩ hinya Mwathani ũromũririkana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twarathima bamĩrĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa kwĩna ngũĩ Mwathani ndahoya ũrehe thayũ kũrĩa Mwathani kwĩna ndigano cokanĩrĩria mĩciĩ Ngai ndakũhoya kũrĩa ciana itahĩtwo nĩ maũndũ na ikohwo Mwathani nĩ ndawa cia kũrebia na ũrevi Ngai ndakũhoya Mwathani ũtuĩke wa kũmakũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrahoera bũrũri witũ kĩrathimo ngahoera president na mũnini wake na atongoria othe Jehova Ngai ũromatongoria ũromahe ũũgĩ wa gũtongoria bũrũri ũyũ Jehova na gũtungatĩra andũ aku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru nĩ ndĩrawambararia mbere yaku Jehova. I worship you God. Nĩ wega Ngai we ũtũũraga muoyo gũtirĩ Ngai ũhana tawe. We worship you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jehovah King of Kings. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Mũthikĩrĩria wa kamemeka ka mũingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arauga atĩ nĩ aratwĩkĩra hinya Ngai arauga atĩ nĩ gũgũtongoria ĩno nĩ promise Ngai ĩkĩrĩte nĩ Ngai we mwenyewe ugĩte atĩ ndagatũtiganĩria ndarĩ hĩndĩ agatũrekereria nĩ Ngai we mwenyewe ũrutĩte kĩĩranĩro gĩkĩ atĩ ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda wambararie ngoro yaku na meciria maku mbere ya Ngai. Reality, all is vanity. All I want to hear you say, I am your friend. Nĩ kũrĩ Ngai ũringaga ciama, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega Ngai nĩ tondũ tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno Mwathani nĩ ũgũtũtungatĩra nĩ ũkwaria na ithuĩ Jehova Ngai makĩria Jehova nĩ ũgũtũringĩra ciama nĩ ũgũtwĩka maũndũ manene. Tũrathimanĩrie ithuothe Mwathani ũrĩa wĩ Kenya na ũrĩa wĩ nja wa bũrũri ndĩrenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndĩrahoera na arĩa me Saudi Arabia Mwathani tũtiũĩ marĩa maragerera no we Ngai nĩ ũĩ. Jehova Ngai ũromacerera ta ũrĩa wacereire ciana cia Isiraeli Mwathani tambũrũkia guoko gwaku Saudi Arabia na Middle East angĩkorwo kwĩna mwana wa bũrũri ũyũ Jehova Ngai ũrathĩnĩka ndakũhoya Ngai ũrotema njĩra ũromũtetera Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
Sure, he's the father to the fatherless, father to the orphans, na rushini rumuthi. Kiriro giothe kiru gikurukirira Ngai witu hamwe nawe na negugwika maundu mega negukugiria maithori na negukorwo mwe wa kuheana wira ati ni kuri Ngai matuire. Ngai arwekira rwimbo rweru thiini wa kanua gaku rushini rumuthi arotuma giconoko kiehere muturire-ini waku akuhumbe na riri andu maume irathiro na ithwiro guthini na gathigathini moke makurie nitukwenda kumenya Ngai waku. Karibu sana and good morning guku niguo kamembe kau ka mugici handite wega thaa 10:26 na ni mwihoko wakwa ati Ngai niakorahurite wega na gakuhe muthenya ungi wa kirathimo. Karibu sana ni tafarire yaku endete muno ya kwigagura kiruhuni jitagwo PK Kamau wa Karitei. And I don't take this for granted. Dragoca Ngai ni tondu wa guthura na kuhe gwitikirika ngoro ndi ha rucini rumuthi nigetha tutwarane nawe iguru ringi guthathaia Ngai na kuigua mugambo wa Mwathani. Good morning. I love you Lord. Paul Moa irugutukinyiria wega thaa 10:29 ngunyite ugeni uringi thiini wa tafarire ino kuria guthi urathikiriria Ngai witu ni mwega ni mwihokeku angikorwo wi ngari-ini ni hindi uragithie thabari kana uragithie wira kana ugikorwo ni hindi urahaririria ciana ni hindi urakama ni hindi uraki mihango ya rucini ni gwenda gukumenyithia ati the fact that you are alive kuona ati ni wona ni warahuka ni kuga ati you are not done. Kwena undu Ngai abangite iguru ria muturire waku ukiona Ngai akwarahurite na gakuhe muoyo ni kuga ndarikanitie nawe ni kuri na assignment ni kuri na wira ni kuri na purpose Ngai arenda kuhingia nawe rucini rwa umuthi kuguo kiarahuka ndukarahuke to gukinyana guoya totally na mate no wagiriru gukorwo wi muoyo. Just know that God is aware that you are alive. Niwe wagukiria actually muthenya uyu wa Ngai wa umba niwe no wa baba wanyu. He is our father. Niwe womba muthenya wa umuthi. Karibu sana na thini wa studio tumutugo muthenya wa Tuesday ndi tushimnagia na ndungata ya Ngai. Has been a blessing to us, a great sacrifice gukira garushini tene na despite schedule yake ya muthenya na nikyo njugaga gutiri mundu na gitumi ya kuga ndigwika undu ati tondu ni undu wa kigwatio tondu this man of God no akorwo na kigwatio gya kuigana na kiguo ni mundu wothe gya kuga kuroka rushini thaa ici. No Ngai witu ni mwega ni tondu wa sacrifice yo ni tondu niri na maciaro na andu ingine arathime muno mundu wa Ngai. Yes, good morning. Good morning. Hallelujah. Amen. Yes. Kwero ata kama Ni de chonjo. Mwana karajara. Tana karanja yako. Thabari ya mundu mwe. Kali Ngai yaheire. Thabari ya mundu mwe thiagirwo gutuka. Ira wale na Elijah no wale na ndungata yake. Elisha. Nari na ndungata nake kwire. Yes. Na ule ndu matoi. Nema.
gutiri kindu kia bata ta gutungata mundu Very true. andu aria manatuika andu agaciru bururi-ini ino ri ni matungata ni makorwo matungatite mundu mbere Very true. tondu andu aria matungataga ri ni makoragwo raini-ini na ihenya Yes. ya kugaya kiria kirari no cio maratungata Sure. ungithikiriria raini ya andu aria mananeneha uikara nao thi makwire wega Nima. makwiraga ni ndanatungata ng'ania Very true. uguo Karanja ndukana noe gutungata njamba ino Ananoge. tondu ni gukorwo na igai ria ndungata Very true. ona mandiko-ini Iyo na mandiko-ini ona igeria. Jusufu agĩũka gũtuĩka prime minister arĩ ngombo na ndungata ya mũthamaki Very true. ũguo gũtungata na nĩkĩo tũkĩraga tene Nima. tũke tũtungate andũ Niguo. nĩgetha nake Ngai witũ atũrathime ndakena mũno Actually twititwo ni Ngai twi Paulo etaga bond servants. nake ngwĩre he ũndũ ũndũ matoĩ Yes. a servant is not a boss It is not. but he serves the boss Yes. ndungata gwĩtwo ngombo na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ sometimes ũkĩta ngombo ya wĩra wa mwathani rora maica marĩa ũraikara kana nĩ ma ngombo Kale ba boss. wa boss rĩu ndũngĩikara andũ mone ĩno tondũ ĩta ngombo ya wĩra wa mwathani rĩ ĩno nĩ yakĩra ngombo Ni ngombo imeomoka. nĩ ngombo ĩrĩkĩtie cukuru Ni kona wĩra. nĩ gũkenera Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ Very true. na nĩ ngwĩra niĩ ngenagĩra rũciinĩ Yes. tondũ rũciinĩ nĩ present na nĩkĩo tugaga we are living in the present Yes. na gĩthũngũ kĩngĩ present nĩ kĩheo Niguo. so today is a present from God na rekei tũtũũre tũkenete maandĩko marauga atĩrĩrĩ kenagai Sure. na ũndũ ũcio nĩguo Ngai acokerire Ngai ndacokeraga mũno indo iria ingĩ Ngai acokerire mũno Yes. nĩ mũtigetigĩre na kenagai Yes. na ngũmwĩra o rĩngĩ kenagai so nĩ itua rĩaku gũkena kĩrĩa waheirwo nĩ mwathani Yes. nake Jesũ agĩthiĩ matu-inĩ agĩtigatwĩra atĩrĩrĩ ndamũtigĩra thayũ ũrĩa ũtangĩonwo thayũ ũrĩa ũkĩrĩte kũmenya kwa mũndũ ũũ rũciinĩ rwa mũthĩ nĩ ngũkenera Ngai Kamau tondũ nĩ gũtũhe mweke ũyũ tũkoragwo naguo mũthĩ wagũka tũkaria na andũ aitũ nĩ tondũ thengia wa mawĩra marĩa mangĩtũruta harĩ ũrĩa Ngai atũhũthagĩra na mũndũ angĩtũkua ũrĩa atũĩ nĩ ekwaga kĩndũ kĩnene o ta ũrĩa andũ makuire Jesũ ũrĩa gũtarĩ makĩamba mwana wa kwao you see ona makĩmoragio wega mũkwenda ũyũ tuhorere mũici ũyũ wĩtagwo Baraba nĩwe tũkwenda na kĩngwĩre itua rĩa gũkena ũmũthĩ nĩ gũkena mũno tondũ nĩguo tũratiriha topic ĩrĩa tũkoretwo nayo mweri mũgima arĩa makoretwo magĩtũrũmĩrĩra tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa maturo ma ngoro bitterness andũ arĩa matũire thĩinĩ wa kĩoho gĩtagwo bitterness na ũrĩa mangĩcomoka thĩinĩ wayo na tũkoretwo tũkĩona atĩ bitterness nĩ yagithĩtie andũ thayũ mũingĩ mũno ĩkamaimithia mĩeke na ĩkamagithia mbeca na kiugo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩrũteithio niĩ nĩnjemanĩtie na andũ aingĩ mũthenya wa Sunday nĩ ndarĩ kũrĩa Girigiri Kikopeni tũrĩ kanitha waciarirwo nĩ kanitha witũ wa Gatũndũ wĩtagwo St Joseph no Ngai akamateithia magakũra tondũ rĩu harĩa twamahingũrĩire kanitha o marĩ na ingĩ ta ithatũ Paris rĩu ng'ima ĩciaranĩte na tondũ nĩ patron wao nĩ ndarĩ kuo mũthenya wa Sunday tondũ nĩ tũrenda magĩe mũgũnda wao wa gwaka kanitha nĩgetha matungatĩre Ngai hau na tũgĩcemania na andũ aingĩ makĩnjĩra mũti ũyũ ũrĩa mũtũrathimaga na nĩkĩo ndoka rĩrĩa gũkwĩraga kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agĩe na hinya nĩ rĩrĩa watindĩkwo wacoka ũkomana gũkũ nja andũ magakwĩra Kamau mamu tũrathimaga so ũkoraga atĩrĩrĩ wakũrana atĩ nĩ mũndũ ũmwe ũkũregete no thĩ nĩ ĩkoragwo ĩgwetereire nĩ mũndũ ũmwe wakũrega no thĩ rĩ ĩkoragwo ĩgwetereire nĩwo taumagarĩte you see mũthenya wa Saturday ndarĩ ũhiki wa mũthuri ũgwĩtwo Kamau na Naomi mathomaga kũrĩa St Kathleen ACK Mĩhang'o
na ngicemana na athuri a bata muno ku na nĩ manjĩraga thiĩ wĩre Kariti nĩ mũtũrathimaga ũguo rĩ thĩ nĩ twetereire ũgĩkona one negative comment ignore no mĩambate ũrĩa wambataga lift ũkeherera bũrũ ĩyo ningĩ comments mwena waku nĩ ũkoragwo na authority ya kũdelete na kũblock kana kũmĩiga hau igũturi nĩ itua rĩaku tondũ nĩ ũkoragwo na hinya Zuckerberg nĩ akũheire hinya angorwo nĩ Facebook wekĩra gabica gaku wacemania na a negative comment rĩkoragwo rĩ itua rĩaku rĩa kũdelete na kũmove on kana ũmĩige hau igũture kana ũtue itua rĩa kwambata ũmĩigno ũthomeirie positive tondũ nĩcio nyingĩ thĩ nĩ gwetereire hĩndĩ ĩrĩa ũkanĩtwo nĩ mũndũ ũmwe na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtindĩkĩtwo rĩ menya thĩ nĩ gwetereire tiga gũconcentrate na mũgũtindĩki tiga gũconcentrate na mũgũturumi thĩ nĩ gwetereire ũyũ nĩ mũndũ ũmwe wa kũrega ũguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtiri ha topic ya tukoretwo nayo ya bitterness niĩ nĩ ngwĩhoka atĩ andũ aingĩ nĩ mahonete niĩ nĩ ngwĩhoka atĩ andũ aingĩ nĩ maumĩte irima-inĩ rĩrĩ rĩa maturo ma ngoro na tũngĩte tũkĩonaga arĩa marũmĩrĩire kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nĩ monire kuma harĩa twaumanirie nginya ũrĩa wambĩrĩirie maruru thĩinĩ wa thĩ wetagwo Kaini ũrĩa ũkire nginya akĩũraga Habili tũgĩũka nginya ũrĩa athaithagwo nĩ Ngai we Ngai mwene akamũthaitha ndakaingĩre thĩ ya ruo amũheage warning red flag Ngai akamwĩra ũrorete gũkũragana nĩ ũrorete nĩ woheirio nĩ ũru mũromo-inĩ no ngĩhota ũtorie na hau nĩho twaumire na topic ya gũtoria ũru ũyũ ya gũtoria marũrũ maya metagwo bitterness na ya kweherera ruo rũrũ tondũ reke ngwĩre Kamau twarĩkanĩire maturo rĩ kana ruo rĩ na hihi we watũjoini ũmũthĩ tondũ ithuĩ nĩ gũtiriha tũratiriha tũgĩkũhe matemo marĩa tũkoretwo tũkĩaria twarĩkanĩire bitterness nĩyo ĩciaraga maũru ma ngero you see bitterness nĩyo yũkaga ĩgatũtũrũ bitterness rĩ nĩ gwĩciria nĩ we gwĩciria we ũratũthikĩrĩria na nĩ ũkoragwo thĩinĩ wa thĩ ya maturo thĩ ya marũrũ thĩ ya kũgirĩka nĩ gwĩciragia atĩ andũ arĩa angĩ maratũra muoyo rĩ matirabatara favor iria menacio we nĩ wobataire ũkaingĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo selfishness selfishness nĩ wĩiru na jealousy na iciaragwo nĩ marũrũ macio ma ngoro bitterness nĩwe iciaraga maũndũ macio ũrauga rĩu bitterness nĩ gwĩciria andũ arĩa angĩ matũraga muoyo rĩ matira deserve favors cia Ngai we nĩ wobataire ta rĩu kwĩ mũndũ thaa icio yatũthikĩrĩria ararigwo nĩ kĩĩ tũreka haha we eiga in position arona angĩũka haha no atuĩke better kũrĩ ithuĩ rĩ ũguo tũrĩ nginya akaria no angĩũka haha ndangĩaria ũguo rĩu areciria no oke haha arie ũguo tũraria ithuĩ rĩ na aiganĩrie mũthikĩrĩria arĩrie na rauga kwatenie topic ya depression no gũkĩra tũjana tũu isi mwĩciragia andũ arĩa angĩ matirabatara favors cia Ngai iria menacio hĩndĩ ũgaturwo nĩ kuona mũndũ na kĩndũ na wone ta atagĩbataire we wakuirwo nĩ bitterness no tũraga thĩ wayo na nĩwe mũthamaki kũu we nĩwe wathanaga thĩ ĩyo tondũ andũ arĩa angĩ nĩ mabataire na njĩraga andũ ũndũ ũmwe Kamau nĩ kũrĩ mũndũ wathomire na atũire na maratathi na ena ũtiga we Kamau haha tũrarehwo nĩ favor kũrĩ ũkuĩte degree ciake kwĩna mũndũ wĩna PhD kana masters in communication na ikarĩte mũciĩ ithuĩ tũrehetwo haha nĩ favor ona no ũkorwo Kamau gũkũ certificate yaku kĩandĩko wĩra rĩa waneania nĩ yakĩbatithia certificate of attendance tũigĩtwo gũkũ nĩ favor ici na kũrĩ mũndũ ikaire nayo mũciĩ nĩ kũrĩ mathomaga agatuĩka bitter tondũ eciragia ekũrĩkia cukuru automatically one wĩra ũmwetereire an open office
imwetereire white collar agituika bita hari mwanake ndiraciaga nake ihinda riega muno na turaria muno na ni mwanake wangeririe to ni acenjirie perspective yake sure aratuire menete nginya age mates ake tondu age mates akeri we athire guthoma nja ya bururi age mates akeri makihikania magitigwo nduthi-ini you see we aingira ndegeri aria mathomaga nao ri matiari na mweke yes sir wa guthi guthoma nja ona kiraru wa guthoma nja ona guku matiathomire no gatheti marikia cukuru magurirwo nduthi aria angi makegetu biacara yes riu aranjiraga aratwiri na bitterness aranjathire ni ndo topic ino turaria na yuka kuria gwakwa kanitha-ini office tukiaria muno ngimugarura meciria muno yes tondu riria okire agikora age mates ake ni mahikanirie mena twana twiri uria wambitie na gatuthiri arakorire ati nginya mweri uria warigagia kirathi kiao ri ena petrol station Nugo turo. Nona. Arakora mweri aria mambirie tu biacara ri. Ni andu mena biacara igacirite muno. Riu ena miaka ire kuma riria cokire Kenya. Na ndari ona wira. Yes. Aturaga gukweraga andu nie thomeire nja. Akeo. Uri. You see. Riu ria muicori tuthomete maundu ma mathabu na kiri. Nginya uyu mathomaga nake utathomire uyu warigagia kirathi kiao ri ndarahota kwakwaya ukinyira mundu ucio na amukinyira ri uria ena services iria uyu angiofa nima mwanake ucio agitonyone bita ariga gwathire gwika atia yes ngimutaririe tugikara tukiaria ngimutwara process kahora yes kahora tondu mwanake ucio ri ni ndacokire kunuti thina umwe ari naguo wakwaga ku accept uria thi hana na twaranirie haha atiriri wenda kuma thina-ini wa bitterness yes aba witikire acceptance wa mbere o accept ni yakuhuririe na ni wenda kuhona yes na ni wenda kweherera maruru na marakara number 2 witikire uria kuri niguo gwikaire na gutiracenjia utigo kuona nyamu itago self denial yes utiwe kwirega yindu uria kuhana na njira andu atiriri maundu-ini ma kirathimo kia Ngai maundu-ini ma kirathimo kia Ngai and I want to repeat this maundu-ini ma kirathimo kia Ngai hatiri handu Ngai arikanire na mundu ati thie cukuru utuike lecture utuike kina nigetha ngurathime ni kuri andu amwe me ngathi nene cia githomo no ni athini no matire kindu na korwo ni mari he kindu makoragwo magite na kuri njane tonire murango wa nathari oguo na maitho ne controla mbeca moko mayo mbeca iria macenjanagia ajaga baba munyinyi mbeca iria macenjanagia moko mao ungithie ngurogoni kana uthie gaburi witago gaburi wiragwo urenda gaburaita kakinya gikari gitoikaine wiguaga Kenya kakale ole jana okiro urenda gaburaita ka Bentley ukigwa kando yetu okiritwo gicungi biu ati etha kirosi no mena ko ya mwizima na donie nathari na maitho guo no tangigera nduka yake he kanyamu utangiona Kirinyaga Road maneguo he kanyamu utangiona nyama kima wiragwo nginya urenda ga switch ga thitima fulani urenda kau tathi hawa mucuru no athi ni moga kora wathi urakora tondu mundu ucio ri uhoro-ini wa Ngai wa kirathimo ri we acuimire rui rwitagwo favor yes na ningi ri gutirerwo ndugathome tondu Ngai ndendete irimu niguo mandiko marauga atiriri mathiai ugi na mugerie na makukinya haria uri nima
You see, gaita gutira tuika te duhathome. Ya to mudo gwatiriri we Pastor Ben augire atiriri. Shukuru to nginya gaita ndete irimo. You see? Yes. No maundu-ini ma opposition success iniri. Ndukamagirithanie muno na kumenya kwa mundu. Wisdom kana knowledge irio gathite kuma kuri kindu kana mundu. Maundu-ini ma Ngai ma kirathimo mathiaga na njira ya Ngai ya kirathimo tondu Ngai niari njira ciake cia kirathimo. Na nikio ndakwira atiri Kamau umuthi andu ingi athomu ri makagira mathabu marutagira mundu tari muthomu wira no nginyitwo ni bitterness tondu woguo rekira ucio tari muthomu ri ungiruzuira na murano tondu kwa guthoma gwake gutira mu disqualify gutuika boss gutira mu disqualify to ti muthomu ri tondu ni muthomu mathabu tondu ni mwene biashara eno ukaga ungienda kumenya tiwe mwene biashara iyo thoma license ya kanyo yes ona la thoma Eo kwera ritwano. Kwera ritwano. Na Ngai ni mwega na Ngai ni mutugi muno. Ati Kenya mundu muthomu no tari muthomu ni haya okibande. Nima. Toko kwayaga indo imwe cia registration na githomo. Nima. Amwe automatic na register biashara. Amwe automatic nona maratathi makurugamira undu ono uriku. Amwe automatic na withdraw via thimu-ini. Nima. Tomatire ginya ibande. Tondu tutingekiri. Nima. No maundu-ini ma kirathimo ri tiga gwakanwo ni ngoro wona mundu utekire uria we wiciragia tondu kwa mbere kwamba gucomoka riu tugitiriha umuthi ni kuhona umuthi ni kuhonia bitterness kuhonia bitterness ni riri amba witikire atiriri uria kuri ri niguo gwikaire eke ngwe example kama njiraga andu atiriri handu hakuraga muiritu wene ri utigwo na coke urage ciana ciaku ucoka we mwene wone ndukwagirirwo nawe gutura muoyo tondu ni amenya ni gukinyirwo ri nawe ukehuraga ri tuka wipe out ka generation kangi atuika ringi successful muno na gateithie thi handu ha bitterness ri ni njiraga andu atiriri unginoti bitterness ikuroretie ngero-ini you better walk away. Very true. You see, you better walk away. Tondu menye bitterness ni twaragiriria mundu kona waga freedom. Ni twaragiriria mundu kona ini waga arata. Na ni ikagia mundu kona ini ugutura wi bitter. Na he andu ingi gutonyia riu bitterness yo niyo gakuraga. Na gikwira mbere ici ikometwo ni andu. Ungicumburia uge andu a bitterness comokai magima mari arakaru muno na magikwira ni ti kwenda gucoka guku nyonia ihandu ingithie honde maruru maria matumire nyingire mbirira turonire mwanake na guku muiritu aciaritwo ni nyina na aciarwo ni nyina ri ona nyina matiamenyire maciara mwana wihuire mbeca maguru muiritu ucio atengera aihuriria bururi ngumo na akiathukuma gugithoma rugano rwake ri turendirwo tiropre uyu mutengeri ri arari ngoro yake irakomete migunda-ini na real estate manyumba na migunda ni mundu na ikara agriculture na ki mwiritu ucio ri kandeno ya muragire ino tha ici njera ri moko-ini ma borithi igitonywo ni bitterness ya kuona relationship ya mwiritu uyu na andu Jikano anyita. Tondu kana areciragia mwiritu abati gutengera gwa Kenja. Kana ati atengera akahamba ndege kuma America oke toro. Mwana kio agitonywo ni kindu gitagwo self denial. Kwaga gwitikira uria kuri niguo kuri. Ona keririo ni andu agaturwo nginya tini aroyaga thimu yake kurora ni amara chat. Yes. Na mwiritu uyu akihurwo bara na akinuka mucii. Na kirazi yake atiri ni mundu uria ni arahura muno aciari makimwe acoka kwa muthuri ukiriririe sometimes reke iturorage hindi ya tukwira andu amwe atiriri kekwire kama kiwo kiririria he handu gitokagira tondu riri aciari akone mareria muiritu uyu reka boy kare guku twambe tuthurime mundu uyu twambe tweherere kiundu giki ti bitter twambe tweherere kiundu kia mundu uyu hihi angikara atari nawe ri ni ego sense bata waku none bata wa kindu mwiritu uri aciari makimwira coka coka kwa muthuri waku mwiritu gucoka uguo no kahiu aranyuirwo
riu tha istoraria nawe ni champion ye the teri-ini maneguo ngumo nene ni athie mbirira mbeca nyingi ni ciathie mbirira kioneki ni gia koma thi vision ni ya koma thi passion ni ya koma thi ureri wa ciari ni worira thi just because of kimundu kimwe tu kiraturirwo ni ngoro kirehera na nikio ngwiria atiriri sometimes kwehera ni kwega tondu mwiritu angiramenyira arehera kimundu kimwe na thi ni mwetereire ri imagine thi ni ramwetereire thi iraturage mwetereire ithu turatura tumwetereire tumukungwire no mera concept na gifeiria kimundu kipita gitangienda gwitikira kuona githie na mbere korwo ni etikirire tu gutwitua ria kuma no ukorwo muthi tutungiraria maundu mangi wa tutingiramenyire ni mukuo wa tutingiramenyire he andu abati gukua ona tutingiramenyire ni mahitanagia tondu mundu bitari aga gwitikira uria kuri niguo uma ni atiriri kandi o tio yaciaritwo indengeri asa tio riu na bitterness yake ri imuroretie ku na mundu ucio witikie ni bitter ginya akiura na ukwanyitagirwo Mombasa atigite ka accident ya Mombasa road na ginya akarumana na gathia ka report borithi riu dunia nyitirwo ni roho muru wa ngoma riu reke ngwire ta imagine mundu akiuma kuria oraganire ogukwao na kuruku mautego na kuwe unjire atiriri agiatwarithia ngari ahituke matura ma mothe ambitwarithia thie nginya na Mombasa ri ni tondu riu bitterness ya mutonya ekagie kori ni aheo githagathago hindi ya Kaini ehiria Frina akimuraga Ngai amwirire ate nayo gutura ururaga riu uyu oraga tiro na kianyitwo ni roho wa githagathago tondu bitterness ethagathagagia mundu ndungihurukirira mundu ndahurukaga andu amaturo matihurukaga tondu ngoro ciao ciendaga gutura iguranagia aria aingi uria ciao iguraru tondu tugire atiriri mundu wi nguraro ri endaga gutinda agikira aria angi nguraro nigetha maiganire in a same nation tondu nguraro ndingihota guikarania na andu a ngoro theru tondu tugire atiriri andu aria thingu na horeri ri me ngoro njega cihuire tha ni miciao itue gucambania na nginya riboti ni kuheo tuheagwo uria marathimeirwo kuria mari ni roho wa ma tukirwo kuria guothe makoragwo ri makoragwo mahana riua rikiratha na maragia makaumira riua rigakana andu othe makarikenera na tukirwo mahana iturire na mbura yarikia kura no mundu mbitari twerwa hana conge ana meigua ana ithuki gutura hingaga andu you see riu muiritu uyu angiri muoyo ndikanona Kamau nona kuriganirwo na kwehera ni kwega muno tondu Kamau reke ngwire ni kwendu tukoragwo nao ni maiganiire thi no tutiui taru ni ukinyuria atiri Pastor Benny wewe ndaga ki nie gikwira wa mbere nie ndi ndaiganira tondu haria ndiri ti ho bati gukorwo nie haria nginyitio ri uria wanginyirie haha ri anginyiria akunyonia atiriri hari hangi ngithie makiria mahario makiria mahaha ndi na nie ndihurukaga ndiendete kihuruko tondu kuhuruka ni kuiganira nie ndikiiganira na ndikiena kihuruko tondu uria wanginyirie haha ri anginyirie haha ni kunyonia atiriri he handu hangi ngigutwara na he handu hangi ungithie no ni kuria andu maiganire nginya haha thutha haria taumire o haria umireire na andu au matigwo ho ri mandiri handu hamwe ri ni matuikaga bitter ni magia ruo rwa kuona uyu ni athire muno kuigua ta ma overtakeirwo ni andu acemanagia na kada mathomana na V8 riu maiganira ri ni manyitaga andu aria angi migwate kiria Kamau kiria utabatie gwika ri ni kurugama andu makirugama if spirit yaku no guthi na mbere Kamau ndukanarugamia undu waku tondu aria angi ni marugamia angikorwo roho waku no waguthie na mbere ndukanarugamie tondu warugamia ri mugaturanirwo naya marugamirie nake matirugamagia hena gitumi ni kuri marugamagia manyue karo anyita karo mukira na atiriri Kamau ni tuthie road trip tukinye Kericho na tugwitwe ngari ithano tuma haha ri kuri mariroga ma kuria kuri mariroga ma kunyua no akorwo muoroto wa kuma Kericho ri ona no ukiririo karia kuo ino lekinya no ukiririo gatari reke thie ni ngari ya Kericho
ndukana rugamia maundu maku ni undu wa andu aria marugamire kunyua ni undu wa andu aria marugamire mahure umaraya ni undu wa andu aria marugamire megwatire thi ni undu wa andu aria marugamire ni uguta tondu kuri marugamagia ni uguta wekire uguo muthenya umwe Ngai akira Roti atiriri Roti ni ndirenda ume guku tondu ni ngunu haitura riri oya family yaku Roti mukire tene muno mucomoke tondu itura riri muikaraga ni kuri nina I will touch na ni kunina guku gukoragwo tondu ni njihitio muno gatura gaka mukoragwo gundu guku ni kuigite magigi muno kondu guku nginya nigua amuretagia araikakwa mukome nao imagine muthi muno ni muthiite mumenda sana araika mugetia hapana ito extreme iyo ni muthiite muno Ngai akira Roti na tondu we generation yaku ni ndimienda na tondu we ndiguthuire umagara na andu aku he kindu kimwe Roti imetwo kumenya ati mukari ni akoretwo iganire muno yes nakamwakite muno gatura gaka mutumia ni akuhetwo na gatura gaka muno na nikio mariko maruga atiri magithiiri mukake uhugura arore nyina you see kama ukwihugura ti kwega andu mehwate ati wihugure urore kuria umite sometimes wamenya wegwa kuri na mbere na thutha gutiri bata na nikio onaga ngari ri windscreen screen ya mbere ri nene na ukira side mirror tondu kuria urathi nikuo gwa bata ukira kuria urarora thutha focus yako ni mbere muno thutha ti kwega naguo kaije kwihugura ni kurehaga thina ona nikuo kurehaga head on collision that is it mutumia wake ni ehugurire ri nginya umuthe andu maikiraga ndege guthi kumuona Israeli aria atwikire higa ria cumbi aigata noro tiwe ndarugamire tondu muoroto wake ri wari guthie na mbere ungienda gucomoka bitterness ini riu riganirwo ni nguraro wekirirwo igwikira ruo riu riganirwo ni mundu wa kuhenirie ugitonya karima gatari kega kuriganirwo ni kwega muno na tukiaria indi reke tukiuga atiriri haha mandiko magitwira atiriri ati ni kuri mundu ugakua na ngoro yuire ruo atari acama wega ona munini mandiko magire atia ona munini ni tondu ni ekirirwo nguraro aria mamwikirire nguraro kama uguo mugwikiri nguraro ri mugutihia ri ndarugama haria gutihiria no guthiethiete agutihagia na athi gutihio ngi riu we no gatigwo hema-ini ya kwinyarara wi mutihie na wi mwikire nguraro kuma nguraro-ini ici wekirirwo ri riu riganirwo twaugire number 1 is accept number 2 forget forgive and forget ohanira no riganirwo tondu umenya riri tugire atiriri mundu uyu wa gutigire na bitterness ri we no were thaici unyuaga thumu ugeterera we akue ni urimu na rekori ari no nyama arekiria agitiagia aria ngina kou no we haria watigirwo ri we no watigirwo kwimena-ini ruo-ini guthinikaini kwinyarara-ini kumena aria angi you see forgive and forget that is it kuri mundu wakwirio katwingire sako eno agutonyia kuo ri ikihara na we ndwikana na mbia kuo kandari onokona maruru iciragia ri umwe wa directors nawe na nikio nake atonyereire oro hau ugicoka gicagi no turaga na bitterness ya mundu ucio tamakadango thaitha forgive and forget very true nigetha wehere ruo-ini ruru kuri mwanake woki aikuhe rurimi rwega muno agitiga kumunda ke hau kana kairitu na urete mwana ucio na bitterness nene muno tondu ni ukiri na agithia githenga igikuni ni athire biu ikatiriri rora mwana waku kenera Ngai kuri mathaithaga Ngai amaheta kau gakenerere riu ucoke uriganirwo ohanire we mwana waku mukinyukie mbere tondu umane atiriri utangitikira uguo niguo kuriri urio nyina wa mundu accept forgive and move on forget and move on
mwana ucio ri ndawikarire mutwe ona tha cio kimurore aigana ri ti uri igana last year tigwa na iwo kuwe ni kandeyo akona taweka you see kigwa kunete so ungeriganirwo no thie na mbere ri that is the way to go hari mundu wokire na ni wanyu agikwira henekera mbeca cigana ona ni ndathie ndafanikiwa nikagucokeria na otoria thi koragwo hana ri agitura ihiga no na we ni wonaga ne aturire ihiga ndwe mundu successful ni ukurakara ugi atiriri ndamunire bia ciakwa akiga supermarket araga kundeha niki na cokagia maroni na riba thia wakiruta indo mundu ucio no ugi atiriri ni gukirega na gukunyarara no mundu wanyu ri na ni wonaga biu agorire nduthi na ndoi gutwara ageciria ebudithie na yake ikimuitirira rui akiharo nena bia ciaku na ni urona biu mundu uyu witu tikwenda ni aturire igoto ria ria ngimeka atia maturaga forgive tondu akuire na ndugukua forget and move on. That is the only way. Tobe turuge ithango kugwa kamemeke kamugi tiune uri kucio koretwo guturithia ngoro muno na no gukorwo nduhotete gukorwo kihota kuhona na muthenya wa umuthi tugitiriha turenda gutiriha topic ino ya bitterness muthenya wa umuthi na ndenda gukwira atiriri there is hope nima bitterness yo ne gutindikite muno ihinda iraihu na rimwe nginya wona ate gukuraga no ndenda gukwira atiriri ni kuri na mwihoko na nikio turi haha nigetha Ngai ahota gugukura na gukuruta thina-ini ucio wa bitterness ni tondu bitterness yo otoria mundu gwitwo Kaini erirwo atiriri uru ukuheirie murango-ini onawe uru ukuheirie murango-ini agikorwo ni guthie na mbere na guikara thini wa bitterness ni thaa 11 na dakika 2 ni gwaka memeke ukamuingi Nalende
Evangelist John Dongo rogitukinyirie wenga thaa 11 na dakika 8. Good morning kule guothe urathikiria kameme kau ka muingi ino ni tabarira yaku ya kuigagura kiroho ni njitagwo PK kama wakarite na ndikire nyinga twina ndungatira ngai kuma kuria AIPCA Gatondo Cathedral muhujagia kuria Gatondo town aria matwa kanitha wa AIPCA haria ukoragwo ri koragwo haria hati shukuru wetagwo hati primary hati hana shukuru wa hati hau ano AIPCA Gatondo Cathedral koragwo mundu aikagira haria thibitari au niho koragwo gitucerera muthenya wa Sunday muthenya omwe no kaitho tukona maundu maingi ithu tiga gukumia ngai tukaina tukaruga tukainoka ithu tukona maundu maingi na giathe tungikeimo na ni tukenagira ngai no ageithio muno ni waraho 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 akoragwo Kenyatta Road Kirinyaga Road ndageithika muno bwana waraho wendagia cuma cia ngai na mucirika witu wa tabarire no nyona nginya akiandikira andu Salmon riu mokira no kurumirira marika atia mari rumirira Njoroge James muthuri wa kanitha mwana yakwa kuria kanitha-ini na ndi mwendete muno Njoroge ni tondu ni mundu wa bataru cikaburi akoragwo kuria Gikomba na ni akoragwo agituthikiria ndio wa mathaino wa kanitha witu wa AIPCA kuria Muiga ithuwa koina wake amacaria ithu tu wa guko AIPCA kuria Bahati na ni gwada oro how tukiaria uguo nyumiririe tu na kanitha witu ri kanitha witu ni turi tukona AIPCA na ni tukoragwo na AIPCA na AIPCA ri no ruhonge rumwe wa AIPCA tondu witikio witu ni umwe magongona ni mamwe niyo no muthi ngiuma haha nyingire kanitha wa AIPCA gutungata ta pastor ole mwamure kanitha-ini ucio tondu witikio witu no umwe na mikire yitu ya maundu no imwe uguo ici ni kanitha ikoragwo ikuanite no ore tugithomagira kundu ngurani kanitha witu wa AIPCA ne maratigirwo ni Archbishop wao witagwo Archbishop Mwaura ndwaria ihinda nini ramuguthura muno na aracoka arahuruka riu on behalf ya Archbishop wa Ng'ombe tondu ni ndathomire ndumiriri yake muthenya wa ira ni ngwenda kumiriria Kristiano hothe ya AIPCA bururi-ini handu aruma na makiria family ya Archbishop Mwaura makinyirwo ni ndumiriri yakwa ya macakaya na ya kanitha witu wa AIPCA Cathedral
imakinyire muno na Ngai aroma he kuumiriria gutigwo ni spiritual father ni akoragwo he kiundu kirito muno no mane atiri Ngai ndarutagwo mahiti nema yes Ngai aroma kimomiriria na mahe thayo he muthuri nyendete muno gukira rucini tene etagwo evangelist Maina Njagi akoragwo kuria Eldoret githika muno kuria na tugeithĩrie njĩra wa Trocadero akoragwo kuu na mutumia ungi witagwo Lady aruta wira kuria Comply no aikaraga mzee wa nyama no agwitu wonderful tagwo Lady nyaga wa Donut Survey Sarafina Kinyanjui Shirwa Uhuru Market ayo magitwandikira kuria uguo thiini wa Facebook na gacokia ngatho muno ni tondu wa we hingurire Facebook yaku he mwiritu witagwo Purity Nyambura akoragwo kuria mwena wa Nyeri na jeshi yothe ya Facebook na njuga katika waida mundu gwikira data ciake agaguthie TikTok yes na kuria kungi yes athikiririe kiugo kia Ngai niguo kuguo Ngai aramurathima muno Pili Mswahili Maina Peter mundu gwitwo Njoroge Kaimenyi mechanic wa kuria Thika Caroline Wanja akoragwo Seattle Washington ngeithania muno ku Seattle Washington na mwana mweke yes mugatwita na ithuĩ na Kamau tukiumĩra gũkũ mboco-inĩ tutingĩrora na ithuĩ kuria gwitũ gwĩtagwo wa nyama thĩ kũu nake Kamau gwĩtagwo mũnyeki no gwitũ mũrũnyũ. Thank you so very much. Na mdogo wetu Peter Mburu ekulia Doha. Yes. Anauga say hi to Bazoo. Yes. Na ni akenete muno ngina kiari na Wanyandoro muturi na gigi muno ria maratwandikira Mwaura Ola arauga welcome Pastor Ben to from Kayole. Yes. Bitterness brings in destruction in our lives. Just accept who you are and learn to appreciate what you have. Yes. Na utosheke hivyo. Muini witu na mutungatiri kuria bũrũri wa America wetagwo Esther Muthoni wa Ndirangũri. Ona Kenya tuthikiriria na akauga tumugeithĩrie Shekaina family yes kuria guothe iri yes na muthuri wake Apostle Bernard manake kuria bũrũri wa America yes na ni akenagĩrwo tungata uyu tukoragwo twinaguo ni gukena muno Kamau umuthi tukirikirire tafari no tukoretwo na mweri mugima niguo na ugithie page cia Kameme FM official si ku topic iyo yothe kuma haria twambiriirie no muthi ni kurora muthi ni kuhona we are healing now we are healing na kama ungithoma Roma tathoma Roma ithatu muhari wa 14 Romans 3 and 14 Romans 3 verses 14 Roma Roma ithatu muhari wa 14 tondu mane atiri o murimu ni uhonagwo kama murimu ni umagwo murimu ni uhonagwo na turogire atiri angikorwo ni bitterness ikugiria wone rucio ri yes angikorwo ni bitterness ikuimite mweke yes you see ikuimite mweke wa nginya biashara andu ni makuwi wewe wa mathuguta nginya gicagi ni moya tigathuri karia nona kwaje ciugo ici tigathuri karia koru yake ngoro juru Kamau he andu utabati guceraga nao nona ungiracera nani wigwe ndakwira atiriri ni mathuire karanja wa ndingitu wigwe ndakwira uguo yes Kamau gatira na icera ria niguo tondu ria ngakora ni thuire karanja nditigiti hanene ukumena nawe niguo wega teraine ukau ati ni nduragwo ndona ng'ania na ng'ania Kamau mundu ucio akoragwo na kire tugire atiriri mandiko matura menyai gukamererwo ni muri uria mururu wa maruru you see tatuthomere Roma ithatu mweri wa 14 Roma ithatu 14 erauga atiriri miario yao iyuire irumi na maruru listen ona tigira hanene miario andu aria makoragwo na bitterness iyuire irumi na maruru kwi andu matugagirio muno icagi-ini kwiragwo wenda kumenya mundu uwi kurumana ethang'ania mundu ucio ti pro ni kurwara murwaru sure yema ati Kenya ungienda mwecimu fulani arumane etang'ania ti pro na ti hero arwarire nira thina nako miario yao andu acio ungienda kumakurana ungienda kumamenya miario yao thoma hau Aroma ithatu muhari wa 14 miario yao iyuire irumi na maruru mayuirwo ni bitterness na curses yes na andu acio nio meraga mundu rekete ndangithie hanene that is a curse very true
kamundu gatiriri tiana yo nemwite ndake tumuone no mweme akai that is a curse miario yo iyuraga irumi na maruru you see na nikiona ganini kama u aria mana amuru ukiamuru tuge mutungatiri nikiona iona twamuru riu taru ni maisha makwa ndigathinja mburi ndigathinja na kanyaru gwakwa ndingithinja na gukunguka ni woe kiaga withinje aratama ngioka njoroge James nioi ni magire mburi moke methinje mathinja gucina no ngicine no guitara kameru ni ndigaita maisha ini makwa mothe tondu moko makwa mamurirwo riu no ndathimanire ni moko maya makwa tima guitara kameri riu ni atungatiri ao thona aigiao matigathinja tondu moko mao tima guiti wa thakame they are not a symbol of bloodshed ni symbol ya kirathimo nako kanwa gaituri gakohwo tiga kurumana gaka ni gakurathima ithuĩ kanwa riu ni hinya muno ni uigwe gwithite kiugo iguturia ngoro tondu ndingĩtĩkĩra no riri kanwa ka andu aya amarururi tondu ria watonyirwo ni bitterness ri watonyirwo ni negative attitude towards everything na reke kamau gutire kindu kiuru ta mundu wothe ukiraga akonda undu mucongi undu-ini uri ungi na ngwirire atiriri mundu wa bitterness onaga ndubatie favor irio hetwo we no omebatie no guo niguo mundu wa wiru aoparitaga shati ino imwe wakwa ni njongi no we angimikira ri angithie nginya kwa akono mau nduri kali mwiri waku ukari mwiri waku ri abati kwihumba inagu you see tondu andu aya amarururi number 1 wenda gwitikira kuhona and today we are healing abomenyithie kanwa gaku from today change my attitude towards things uturia munene wa kuhona ni gucenjia attitude yaku maundu-ini wathie wakora family gicagi itanahota kugura ithanduku ria goro tigana nao hau nio makinyitie gitio kia mwendwa wao na nginya mwendwa wao akomete ithanduku riu ko ni maiguaga ni araigua tikite tigana na andu ukiugaga atiriri ati mathikana ithanduku ta riu na juice meriga haha kwendia ng'ombe my friend change your attitude towards things tuna ni we mwerwa hikio ni mundu mwiru na rawiro hikini na ni kuo riweterie kuria mucere ndaguthaitha wekio ni mundu hana atia yani mundu mothe hariwe ni macongi ni ti mathaka mundu wothe ti muthaka na ritwana tuthaka ngari yo ni nyui hariwe riu agura ngari ino apaka gikwene broti urenda thia kanitha na ngari ene arumie broti riu agura ati agura ngari handu ha mugunda mundu ucio ugurite ngari ri ni ari mathabu maica-ini make na ni aronire bata wayo ukira kwamba kugura broti tondu broti yo angiagura ri ndangiamerumie mutware wira Kakamega ndigano nyita amba witikire atiriri andu ni mari maica mao na muino ndacera wira atiriri o mundu ahĩnjio ni make hĩndĩ ũkahĩnjio ni maku ri ni ugakorwo uhonete ini shoti ya do bita nendo kuigiriria manioro mao maica-ini mao na do bita ri matonyagia manioro nginya haria matoritio matonyie ndatigana na muka wakwa nindi maica makwa na we ndunatigana na waku tigana na ndigano itu tutiakwirite tukihikania tutiagwethete tutiakuritie mataro ndoi niki giatuma tu separate uroro ni toro niki na negwitikirie thi ino riu andu ni ma separate andu ha kuragana nie ndi advocate ga divorce tondu yana njikira nguraro onani no ni njugaga atiriri handu ha kuraga mwana wene ri reke inuke kwao ature divorce ye muoyo handu ha woria ya kihiko ibirira very true yokira ringi ati nigetha hagathomwo haria hakiria na ni gucokera na ugatiriri ndi mutungatiri na ndi advocate ga divorce na ndahũthĩra kiugo yana nguraria nie no ndinjugaga atiriri handu ha kuragana ri inuka yo mundu kwao tondu gwe kuria maumite
Fata nĩ mũiguithĩrĩrie future ya ciana cianyu gũikara atĩa. No handũ ha gwĩkĩra na nguraro rĩ, handũ ha ngũrage rĩ, kana ũnjũrage rĩ, nĩ tũcokie mũndũ kwao thĩ. Tondũ wana ndakũraga nĩ aciari anyu megũturwo, na wona wanjũraga rĩ, nĩ aciari akwa magũturwo. Tondũ o mũndũ nĩ arĩ andũ ao. Handũ ha marũrũ magũkinyie kũragana. Tondũ Ngai erire Kaini atĩrĩrĩ, ũtanoraga Habili rĩ, geria ũtorie ũrũrũ ũyũ, geria ũtorie wĩhia ũyũ ũkuoheirie. Handũ ha gũgathomwo atĩrĩrĩ, nyina wa Kũi arakuire mũtumia ũmĩrĩirie kĩhiko-inĩ nginya arahũrwo ithanwa rĩa mũtwe. Yesi atĩ nyina wa Kũi nĩ woria ya marriage. Hĩndĩ ĩyo tũraria nĩ woria harĩa ithandũkũ-inĩ, na ũrĩa wamũraga rĩ kamĩtĩ. Nĩ wega ũrĩkũ wĩ hau? Twana twĩ hau twĩika tũtarĩ nginya mũtũrori. Mũndũ ndakenyonie wega ũrĩa wĩ hau. Gũtirĩ. Ti pastor araria andũ matigane. Ndoria kĩũria kĩmwe. Rĩu Tirop embĩrĩra ũrĩa ũramũragire enjera iheo na thabu icio ciothe acindĩte rĩ nĩ ciao na itingĩtwo cia Kamau. Certificate ciake cia gũteng'era rĩ na itingĩgayo nginya nĩ ciana ciake nĩ ciao. Nyoniai wega ũrĩa ũrakomete kĩhiko-inĩ kĩu. Mwanake arĩga kũhũra mũkaha rithathi kĩrigiti. Nyoniai wega ũrĩa wĩ mbĩrĩra-inĩ ciao igũrũ. Nyoniai wega ũrĩa wĩ kwao thaa ici. Thiĩi muona ihoru rĩ nyũmba ĩyo no ũkorwo na bamĩrĩ ĩyo nĩgaconsider kũmĩendia. Na njĩrai atĩrĩrĩ nĩ wega ũrĩkũ ũkomete hau. Angĩkorwo andũ aya matiahĩtirwo mbere merwo nĩ bitterness iramũrĩa no mũngĩ take time nĩ horeraga. Very true. Njĩrai nĩ wega ũrĩkũ ũkomete hau. Gũtirĩ. Atĩ pastor araria atĩa atĩ mĩciĩ andũ Ngai atĩrĩrĩ Kamau wone mũndũ akĩhagaria kahiũ ũmũrorete ũũ agĩkwĩra na gaka nĩ karĩrĩa nyama ya mũndũ ũcoke ũrare kũu atĩ nĩgetha ũgetwo warrior in marriage. My friend ona Paũlũ agĩtigire atuonia kĩhiko gĩtingĩgiria mũndũ athiĩ kũrĩa abataire. Kĩhiko tingĩtu pass ya success. Paũlũ augire atĩrĩrĩ niĩ korwo ndahikania nĩ sawa korwo ndagarĩ ndio sawa. Agĩcoka agĩtuonia nginya gũtũra muoyo harĩ kĩmeno korwo ndatũra muoyo nĩ sawa korwo ndakua ndĩna Ngai nĩguo wega makĩria. Tũkĩnyonie wega ũrĩa wĩ kazini-inĩ yaku ũcio waragirwo. Nyonia wega wĩ kazini-inĩ yaku ũcio warutirwo muoyo. Mũtumia ũcio watemangirwo na banga rĩ ndũnjĩre wega ũmwe ũkomete harĩ we. Tũraiguire atĩ mwanake anyitwo juzi aroragia atĩrĩrĩ ũraganaga nĩkĩ akuga nĩ ndanyitirwo no kĩũndũ gĩa kũmena andũ nĩkĩo thiaga ngĩũraganaga. Ithe ndarĩ rĩu thaa ici ndarĩ moko-inĩ ma borithi aratwĩre ti ndanyitirwo no kĩmarũrwo ũguo niĩ ngĩigua ndamena andũ. Tũgũthomete kiugo kĩrĩkũ tondũ harĩ ũndũ nyonire kĩanda wa vasi ĩyo. Nĩ gũkuonia nĩwe tũrathiĩ nĩ ũrarũga Kamau onawe waonerwo. Nyoniai wega ũrĩa ũkomete hau. Gũtirĩ. Nyoniai tondũ ndũmuga atĩrĩrĩ pastor Ben atũhunjagĩria atĩa na divorce mũka. Nyoniai wega ũrĩa ũngĩarĩ ho ingĩakuire ũngĩrarĩrio nũ. Nyoniai wega ũrĩa warĩ ho ingĩoraganire ũngĩrarĩrio nũ. Ningĩ rĩ Kamau reke ngwĩre kũmena andũ gwaku rĩ gũtingĩgiria Ngai amatware kũrĩa endaga. Tondũ Ngai ndaumĩte gĩcagi kĩanyu atĩ nĩ ũkũmũiguithia nĩ ũthũire. Ndari opinion yarabatara kuma kũrĩ. Ngai ndaumĩte gatũra kanyu atĩ nĩ ũkũroka ũndindĩkĩre ngari. Wamũtindĩkĩra ngari ũmũna akũria ũkwenda atĩa. Ngai ndikwenda ũndũ fulani no menera Kamau atakiumĩte kwanyu. Kũhũthia andũ gwaku rĩ nĩ gũkũgiria andũ mathiĩ kũrĩa mathiĩte. Niĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ Kamau gũkũ tũrutaga wĩra kameme gaka ũria tangathi wenzangu kwĩ mũndũ wanjĩrĩte ndihana ũndũ niĩ personally gũkũ tũrutaga wĩra kwĩ mũndũ wanjĩrĩte nĩ kũrohotwo ndarogotirwo nĩ kameme no ta makari wakĩrĩma nĩma kĩrĩ kũrogotwo ndarogotirwo kaĩ Ngai ekaga atĩa. Ngai agũtũmĩra ũteithio tiga kũrora nũ ũgagwĩka werora ũteithio ũrĩa warehwo. Mũndũ wĩtwo Elija angĩaronire kĩrĩa kĩarehe nyama rĩ angĩakuĩrire kamwethia-inĩ kau. Thikĩrĩria Kamau mũndũ ũcio anjĩrĩte atĩrĩrĩ I'm useless ahũthĩrire kiugo kĩu. No ngĩmenya nĩ wega atĩrĩrĩ ona kĩndũ kĩrĩa kĩũru gĩtiteagwo nĩkĩigagwo hau kĩhũthĩrwo ta bad example. Ona thaa ĩrĩa thũku he thayũ wega ĩ sawa harĩa arũgamĩire rĩ o mũthenya wa thĩ ũrĩa hĩndĩ ĩrĩkinya yuge na marĩ thaa ici
na nĩrwa nĩ arũgamire kama ũtiga kũhũthagia andũ tiga kũmenaga andũ mũndũ ũcio kĩrĩa amenaga rĩ nĩ kĩrĩa onaga physical no kĩrĩa kĩarĩ thĩiniĩ rĩ ndonaga tiga kũhũthagia andũ na kũmarora ũthiũ tiga kũhũthagia andũ na kũmarora maitho na hau nĩho bitterness yanjagia kũrĩra mũndũ tondũ warora kama ũrigagwo atĩrĩrĩ rĩu hana atĩ agĩtongoria itarĩa muoyo ngoragora kĩo Nazigua kwanza aikanĩtie maita mana. Nĩkĩ wangũnjirie twĩraga hau rũcinĩ rwa Sunday. Na kwanja andũ arĩa oru mahũthĩraga ciugo njogi mũno atĩ mũndũ mũrũme ũcio arahunjia atĩa atwĩre atĩa atĩ mũndũ mũka ũcio nĩkĩ kwanja ũgĩkaigua andũ acio mahũthĩraga cio atĩ mũndũ mũka ũcio mũndũ mũrũme ũcio kama mũndũ ndũbatiĩ gũcera na gũtinda gĩtindo-inĩ kĩa andũ acio tondũ andũ acio nĩ andũ maregire kũhona. Number 3 kana number 4 harĩa tũthiĩte wenda kũhona eherera kampani yothe advocateaga negative attitude towards people and things. Eherera kampani yothe advocateaga negative attitude towards people and things. Yes. Wewe ukoraga wewe ngoro njega no andũ arĩa maikaraga moga atĩrĩrĩ rĩu nĩki rĩu nĩki kĩa post Facebook eno ekinya kũrĩa andũ ũmũthĩ kama matũra meterie Facebook mũndũ ng'ania aposti maikĩre ho mamũrume mũndũ ũcio ti mũrwaru aya ma comment nĩ warwaru very true kama ũgĩthiĩ kinya Facebook ni ũmũthĩ kũrĩ mũndũ ũraruma kinya atongoria na ndamoĩ ona ti mũtongoria wa constituency yake constituency kuna na mũrume na ũkũ mboco-inĩ my friend wĩkĩanda kĩa ndũma wĩkĩanda kĩa ndũma nĩkũra operate infinite ni aragoro my friend ũrakora mũndũ na nginya rĩtwa thimũ ĩtagwo ta rĩtwa rĩa mũndũ wiko na ũrarumĩra mũndũ ta mathakarua ndĩrenda gũkũrehe example tiana marakĩrũrĩra itĩ ũraruma mũndũ ta mathakarua na mũndũ ũcio waigua atwa kwa address nginya nĩ arĩa ũraruma mamwĩtaga senior counsel. My friend mane atĩrĩrĩ tũgakinya harĩa marĩ ĩtĩkĩra nĩ Kamau ndwĩtĩkĩre atĩ ũrumage mũndũ nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩrĩa arenda ambition ciake ũmũrumagĩre o mũthenya atĩ na kwanja Facebook yaku ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga nĩ kũruma billionaires tondũ Kenya ndũkahenio nĩ mũndũ onaya maratwĩta thĩni na maratwĩra nĩ megũtũrehera ruo agandũ mũndũ wothe ũrarũgama gĩtĩ Kamau Raila Odinga nĩ billionaire William Ruto nĩ gũtirĩ mũndũ ũrarũgama gĩtĩ Kenya nginya kĩa MCA mũthĩni nona nginya mũndũ ũcio arakwĩra hanyu atĩ niĩ thurai gĩtĩ gĩkĩ nyume handuthi ti mũthĩni ambitions nĩ ũtonga. Very true. Mũndũ ũcio nĩ mũtongu thĩinĩ wake kwĩna ũtonga mũingĩ my friend gũtirĩ mũndũ ũrarũgama gĩtĩ mũthĩni rĩu werĩ na wĩ mũthĩni mwenzangu rĩ ũranjũria kĩ you see ũranjũria kĩ twetwo hasira nawe one baba ukatwĩra 6,000 aratwĩra 6,000 nawe Muiza Kitui nake atwĩre ngona nake Kitui nĩ atwĩre Kanu Fresh ma nĩ atĩrĩrĩ niĩ nawe ithuĩ nĩthuĩ tũrahetwo tũmahe wĩra one ndũtigane naniĩ Ngai nĩkĩo ũranjũria ndĩrakũria kĩ acio akĩrĩ gũtũhĩta maratũhĩta tũmahe wĩra na ũma nĩ atĩrĩrĩ nginya ũcio ũrarumanĩra rĩrĩa akehĩtithio rĩ ona ndũgakorwo diocese nĩyo arahĩtithio ona ndũkamũkuhĩrĩria rĩngĩ ona atĩ kũmũkuhĩrĩria ti gũguo atĩ ũramuna na huga kĩrĩa mbembe koka mamuananĩte agathiĩ ũguo Kamau ũngĩkagĩa na mweke wa gũcemania nginya na mũtongoria wa hau hanyu gĩcagi-rĩ cokeria Ngai ngatho andũ aya tũrarumanĩra o mũthenya rĩ othe nĩ ithuĩ marahĩta rĩu we wĩ victim na niĩ ndĩ victim one tũrĩ makastoma tondũ nĩkĩĩ kĩrethwo itikura itũ we nĩ ũrarũgama gĩtĩ niĩ ndĩrarũgama nĩkĩĩ gitũ kĩgĩrĩtwo ĩtikura we ũrarumana na niĩ ndĩrarumwo na we othe ndĩrakũruma rĩ ithuothe tũrĩ box ĩmwe tondũ ithuothe nĩ kũhĩtwo tũhĩte no nĩ ũkwaga toro ũrumeng'ania tondũ we mũrengo ũyũ nawe wage toro ũrumeng'ania tondũ we mũrengo ũyũ wĩkumbavu kĩangũĩre atĩ wona nginya mũndũ arona toro tene nyonaga ng'ania akĩaria TV-inĩ ngaigua gũtahĩka kĩrĩa ndarĩa ndũtahĩke ũcio ararĩre tuone no kũrarĩra tahĩka tuone no ũgimia mĩaũ thaa kenda my friend wenda kũhona rĩ gĩa the right attitude na nĩkĩo Ngai erire Kaini atĩrĩrĩ korwo nĩ ũgwĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire Ngai erire Kaini atĩa korwo nĩ ũgwĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire rĩ na githĩ ndũngĩtĩkĩrĩkire the right attitude. Number 5
Andu aria bitter. Matiri thayo. Matiri gikeno. Ukienda gucomoka bitterness-ini. Ukienda gucomoka. Ukienda kuhona roho wa maruru na ruo. Wiyethere gikeno. Be happy. Ndauga atiriri haha. Angikorwo wi mutumia. Na warora kihiko giaku uroretio mbirira. Wiyethere gikeno. Ako gikeno giaku ni kuragwo ri ugithi matu-ini ukainaga tene na tene na raikari. Kiriria hau ugikwe ukaine. Tikano anyita. Aiko wi mundu rumeri. Na warora kihiko giaku uroretio gwikio septic ri. Wiyethere gikeno. Reke wakinya matu-ini wire Ngai atiriri. Wanyumbite ngakwira kahinda-ini. Ngai akurie umire waku niki no kigia na muci ungi. Wenda njoke ukuhana atia niguo ndaumite gwaku. You know, wiyethere gikeno Kamau. Look for happiness. So andu aria bitari ni gikeno matari. You know, it is the difference between the opposite of bitterness is happiness. So uma mwena wa bitterness oka mwena wa happiness. Oka tukenage kule tukenaga na gucanjamuka utindage ukiurio tani Pastor Ben ni urakaraga. Ndiye no matira makijure thi Pastor Ben ni ukinya handu karakara. Ngamera ngamera na maundu maria ndana matua maria ndana tua makoneka tari kurakari ndanatwire ndi mukeni. Inema. You see? Mageka mawa. Na nikora watiriri. Andu matigecine na ndacokera haha. Mundu ndarathia gikuo tagati Pastor wa IPC ucio uma Kameme. Augire andu matigane. Asa. No njugire atiriri. Kaba utule kwanyu. We divorce na nayo. Maneguo muoyo. Handu ha wori ya kihiko. Ithecererio mutharaba ina thatu. Nyokaja gwitu ikira thatu. Na iguru na gatagate. Ndi mubudithio horo wa mutharaba itu nyonaga ukihinga andu. Utaga andu muno. Ndi mutharaba muthaka tocio. Na mundu wothe akiwona ni menya kuu ni. By the way. You see? Hari fatori kuwetagwo warrior. With 6 feet under. Hati. Kamau. Niki kiu kigituma muoyo waku ure. Ati nie jikaraga muci ucio. Reke ngakwira kuo ni ciana. Tini indo icio twethete nake ndingitiga Ngai. Yeah. My friend. Tini indo icio twethete nake ndingitiga. O athongo. Mararukio septic na gukuruda. No we na githonuku gya kukurika. My friend. Ane septic ya ruda mendera rero. Agorika no ikokore ndo mangima. Umrele turahona. Ekedo mahone Kamau. Ni ndamenyira atiriri. Ndacera na arata akwa aigiri. Nini hari muthuri umwe ungenagia. Ani ndi gutwara ocemania nake. Yes. Etagwo Kamau Mofam. Kamau Mofam ri. Aguragira makorofia. Arimi makorofia. Muranga yothe na kugura gothe kwi makorofia. Akamatwara kuria gwake. Agacoka mwisho wa mwaka anga mwisho anga wa meri anga igana ri ni etaga arimi ari othe aguragira makorofia. Okay. Akamaikaria thi. Akamahe bonus. Jwanyita. Ti marketing jamwe. Asa. No ni rugano ndira kuruta haha. Muthenya umwe ni ahoire machine citu cia kengeira hivi. Athie igongona ria kerimwe. Ndimuria atiriri niki wikaga undu uri utekagwo ni andu aingi. Why do you always do this? Toto nginya ithe atiarimi. Aithe matia kwenderia product. Uracoka kuria oneki. Ni anjirire atia? Undu ucio ni uheaga gikeno. Okay. Fulfillment. Undu ucio ni uheaga gikeno. Yani maundu mamwe arathie cost ya gukena. Very true. Iwe arathie cost. One ne athie cost. Ngoro yake ikena. Gikeno ni costly. No bitterness. Don't get the cost ya. Expensive. Bitterness ni expensive. Yes. Gikeno ni costing. Iko gwe uma mwena wa bitterness todo opposite ya bitterness
ni happiness. Yes. Ukamwena wa happiness. Kama uguthoma ibuku riri. Na nilio tugutiria nario sermon ino itu ya bitterness. Gwicire hihi agarude kimearia ni kiumia Friday athiaga Kameme TV. Tonithia Friday mwe o mweri. Okay. Hau gwica niho gakinyitithania. Kama ureke ngwire. Akorwo hari mundu wekitwo injustice. Ni mundu wetagwo Ayubu. Yes. Na tugateria yothe marathikiririo muthi. Na bishops na apostles. Ari yothe marathikiririo muthi. Gutire ndiwiciria he mundu ungithoma mandiko na kwira Ayubu ari mwihia. Gutire. Nena tunyitanire haha. Na ngwenda gukuonia atiriri muthikiriria we ora tuthikiriria. To nginya ukorwo niwe wehirie. Nguraro yo koragwo nayo na bitterness yo ri ni kureherwo wareheirwo. Na ndenda gukuonia mundu wareheirwo nguraro. No agitua itua ria gukorwo na positive attitude ona ekiritwo nguraro. Na rutiga wewe ekiritwo nguraro ne mundu. Ayubu rutha rwahoetwo kwi Ngai. Yani Ngai nayo riu ni Ngai wa muhati. Ini shoti ni Ngai wa let down. Kama uno ngikamenya Biblia. Igutonye wega. Very true. Ndukona gitumi ya guthuka wi guku. Maneguo. Na wathie wehia ni ugecokera. Na bona uma njira ni ugecokia. Tondu mandiko matumaga mundu ahinguke maitho. Very true. Na gutire mundu umenyaga mundu ni mwega na mundu ni mugi until akaria ciugo cia ugi ciumite kanua-ini gake. Of course utikoragwo turi ugi kuri andu othe. Kuri andu marari gwatiriri riu nikesi maranjie. Ni thomete theology nginya ibukurita go habo batam. Ari ati mutumia Jesu ateta gote. Ati ni thomete nginya andu thene meno ati ingiaumite wa Jesu ni ahikanetie. Kwa andu mastandite macio mothe. Riu no marigwo ni ki turarauga. No mane atiriri kuma riria twanjirie mweri mugima hahari ni kuri ngoro igiri ithatu tuhonoketie. Very true. Niguo. That is enough. Kari giki turenda uhonokio ri utaikorwo na gikombe physical gutire ati ukai nyothe Kasarani Stadium kiumia giki na haha tangathwo kiuma pili ahonokio the cemania ikuria Kasarani Stadium mwe ikombe cianyu one na kibosho gatongorire Salvation Army Gibosho gitongorire ni Salvation Army na kukuragirwo ni jeshi ya gukofu oro baigwa gutire ati gwatuika Kenya kwina mundu na ikombe ya kuhonoka biu wendi wa Ngai ni riri urugamie kamwetu ona bya riri matu-ini kurugamagwo kamwe gagimwitikira matu-ini gutirugamagwo kirindi gya tona rori kurugamagwo kamwe kamwitikira. You see thini wa thi ndukana tule muoyo ni ndu wa andu othe tura muoyo ni ndu wa mundu umwe. You see tura muoyo ni ndu wa mundu umwe na thina ndukana teithia andu aingi wahota guteithia andu aingi ri mateithie na thina ungienda wega ri nigetha uture ngoro yaku ikenete ri ikata movam ndamuria atiri movam nigegitumaga he arimi mbia ciaku ni makwenderia makorobia mao akinjira njikaga uguo nigetha ngie gikeno. You see ungihota kuhuthira influence yaku gukenia andu mihuthire taru ri nyonaga andu haha ringi twina karango wa muraya ithuĩ ngoro citũ nĩ kwenda ciendete gwĩka wega tondũ Kamau ũkĩigua nĩ gũikara thĩ tondũ nĩ igua nĩ gũikara thĩ rĩ no njikare na ndiũrio nĩ mũndũ no ndiendete kuona family irathĩnĩka na mena mũrimũ wa cancer mũciĩ kwao na ũrenda gũtwarwo India na niĩ ndĩ na influence harĩa njikarĩire ndĩ na influence tondũ tarĩu katha ici Kamau ndirarĩria andũ igana thaici andũ milioni nyingĩ ndirarĩria andũ milioni nyingĩ no nĩ mũkwĩra andũ ũkai tũgateithie family ĩno maũkwo nĩ gĩconoko riu tondu amukamo for example ari anyandaro twakire nyumba ri maikara nyumba ihigari kwende magacoka ya ndoro tondu wateithia no wehera no cio weherera no weherera. You see yona mwanake oya gathimu gake okari angihuthira wega na ithuĩ twina karango ri tutihuthagira radio tuthagira thimu o thimu iria angioya irehe influence ri we oire gutwataki akiuga andu aya etuaga ona maugaga nĩ makaga manyũmba mũrĩ muona eriku mwanake ũcio arumirwo na comment 2,000 tondu andu nĩ moĩ uma nĩ atiriri
we niwe ebita Yes. na madihithikaga ndungihiga taruga istorete kurikia nyumba ya Swahili muhari akabati twahirwo mugunda ni mundu agitwera thaibia mwa tugithie kuri andu tukimera ati tuhe ibia ni tungiahirwo ko mationa iria ingikureithia matige kama twario horo wa mari riu ni no ndebia cia gathiga nyumba ya mundu kwaria ona kanitha kuri ahunjagia ri makigwa the pastor Ben Hegirizie ni iri itha twarite cia inches cia inches thiri kanona gukuruta wira na ningire hawo musara one maigweri ithe to makindakarire muno ona kana arutia kwa wira akiengei live na matiko magithie gwetha asa biboto maigwete ni ndari agirizie na ithano 10 no amoria misara yao nene arutia kwa wira no to magwete mundu ucio wao ri ati ari abia ngirigire cia mundu murwaru ito makigwo na manyaraire muno riu mwana ke ucio ri ni twagicokia aikara kuisia ni onire ni nikyo nyendete andå arä a mecokagira nä onire nä we uma revo-inä ä yo andå nä maumire revo ä yo wengä ngwendaga gå kwä ra atä rä rä må ndå å gwä two Ayubu rä rä u tiga we må irä tu å ratå thikä rä ria na wekä rirwo nguraro nä boyfriend na kä rä a ko boyfriend yekire rä no kwaga gå kå hikia ona kaba å guo yakä agire rora maica mayo ya gå te njikangä wanyita we mutumia ri atwatigirwo ni muthuri wekira ukanguraro tarora maica make uria ahanire mwatigana ati we muthuri ri mutumia waku atunyirwo ni ng'ania ati riu we nguraro yekoragwo mwiri waku no gutunywo Ayubu turenda guthoma uhoro wake na nigwenda kama uhumburie ibuku riu ri Ayubu ekirirwo nguraro iheanitwo rutha ni Ngai Ayubu 27 Ayubu ri abothikiririe Ayubu athiire Ngai Saitani akiuria Ngai atiriri he mundu ugaga ni muthingu muno he mundu tuaga ni muthaka muno Saitani au mbere ya Ngai na nikio tiraga andu okorwo ni thuire thu yaku ona ni ubatie gwicokera meri ni nie ndingimwariria riu tiga we Saitani athire makiaria na Ngai ura amuikirie kuma iguru imagine uria maroire bara akimutubania guku Saitani akamba kuhonia nguraro ya muting'o mwaka reke kwire uria wa mutugutaniria akimuikia guku Saitani akamba gukoma maundu mwaka muting'o ahohetwo na ihiga reke kwire mundu ucio mathire maging'ethanira na Ngai uria wamuguraririe Saitani ni aguraritio ni Ngai no agathi kwi Ngai we mwene Ngai ni maranĩirie na Saitani riu tiga we ũtaragĩria neighbor ona rĩa gũkinyia harĩa Saitani makinyanĩtie na Ngai tondũ Saitani ndakuo nene wa Ngai nake Ngai akĩmenya we ndũnjũĩ gũkũharũrũkia we muting'o ũyũ bandi muting'o ũhota kagũrũ ga kori thikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Saitani rĩ agithie kuri Ngai akimwira atiriri ndaguthaitha jitikiria hutie ngoro ya Ayubu tondu mundu ucio wicege ni gukwenda kwendete no ni tondu umuhete mahiu ni tondu umuhete mutumia muthaka ni tondu umuhete ciana thaka jitikiria Ngai akimwira koguo nona indo icio ciothe wangwetera thiuhutie Saitani agithie akihutia mahiu migunda family ciothe ikiharana Ayubu akirugama akiuga atiriri nie ni njui munguria rimwe I know my redeemer Saitani agicoka ho ndaiganĩire kimwira ni tondu ukoragwo mwete ũgima mwega wa mwĩrĩ mũndũ ũcio no ana indo ciake ndacithũkangia arakĩmenya nĩ agwetha ingĩ na nĩ ndĩkĩ tondu ena icoka ena mwĩrĩ Ngai akĩmwĩra koguo nĩ mwĩrĩ wa kũmakia harĩ mũndũ ũcio wakwa thiĩ ũmũhutie mwĩrĩ no ndũkahutie ngoro yake nĩ nĩkĩ Ngai nĩ amenyaga ngoro ya Ayubu
niwe koragwo na wega uria ethaga reke ngwire muthikiriria wakwa reke andu makugurarie mwiri reke andu maguthukirie image reke andu magucongihirie uria ohana reke andu makwaririe about physical appearance no ngoro yaku ndukareke mamenye ndukareke andu mamenye haria ngoro yaku wega waku ikaraga tondu ria magaguthogera wega wa ngoro yaku ugathukia nginya giki ngi marathukitie reke mathukie na guko iguru turo menyere wega uria ukomaga ngoro turo menyere Ngai ucio wihuire ngoro turo menyere mahoya maria makoragwo ngoro-ini turo komererio thingu uria ukoragwo ngoro-ini tura uhithite kiria kiega gikoragwo ngoro-ini tondu Ngai amenyire ndara Ayubu ngoro ya Saitani Ayubu ngoro yake niyo njega akuhutia ngoro na nitukurana na mundu uyu menyagirira ngoro makiria giothe niguo mandiko marauga tondu kuu ngoro-ini ri ni ku ithima cia wega ikunukaga ithima cia wega wega uyu turaria nie kabandu mathukiria image no matigathukie giki ndiraria kabandu manjambia uria hana no matigacambie giki ndiraria kabandu magwikithia koragwo hana undu fulani no matigacambie giki ndirauga giki nikio kia bata na nikio kingindwara kuraya eni mau mangi mananja katwana posto maita maigana tugitagwo maritwa mari mathukia giki turaria giki akiri kio kia bata Kamau giki turaria matigikinyira akiri bata ukira ucerebu uyu witagwo ucerebu giki turaria akiri bata ukira ngumu ino tukoragwo na kama wo mundu tungivutwo guku no tuthie na mbere na kwaria giki na gituturie muoyo my friend giki githiini akiri kio kia bata na niguo Niki kia bata gutiri undu ungi tiga giki ithe gutiri andu makehunjagia mari moka haha ni matoire me mbere bio Davido bigoro bidero ndio kaleni tathoma Kamau tukirekireria na tuguthoma na ihenya muno yes guonie we muthikiriria mundu wahonire nawe ohone oguo Ayubu thutha wa kwanangwo Ayubu korohe mundu wari mwitikiria gutura na bitterness kinya gakua ni Ayubu no ndwanga igwitikiria ndire mwehia ndire mundu heteirie ndire ndaia ndire ndeka atia no ndekirwo nguraro ni undu wa thingu wakwa imagine ogo mundu cio na raiti ya gutura bita ginya gakua no riri kathoma Ayubu 27 ni kabiriria muhari wa igiri muhari kaigiri kauga atiriri gwetana Ngai mwene hinya wothe owe mutura muoyo owe ojageire kihoto na agatuma ngorwo na maruru maingi thikiriria Ayubu arauga atiriri nie ni ngwihita na Ngai mwene hinya wothe owe mutura muoyo owe uria wajageire kihoto tondu umane atiriri Ayubu ni ageirwo kihoto aiwo nie ndi muthiku nie ndi mutheru Ngai ora murutire nginya wira thikiriria nie ndi mutheru nie ndi ndehia mundu ndie ndehia mundu ndie ndoragana no riri Ngai ni ajagira kihoto riu tiga we urauga wageirwo kihoto ni mundu tiga we watunyiwo kagunda ni mundu tiga we watunyiwo mbia ni mundu tiga we wekeriwo ihu ni mundu tiga we watigire wathecwo na kahiu gakianda ni mundu na wega ni ati niwacomorire kahiu na ugitura muoyo tigana na riu we my friend Ayubu arauga atiriri Ngai uria unjageire kihoto na akanjikira maruru turaria uhoro wake Ngai maruru turaria uhoro wa maruru na Ayubu arauga atiriri Ngai ucio akinjagira kihoto na agituma ngorwo na maruru maingi uria utaramenya niko turathoma ibuku ria Job Ayubu 27 Job 27 verses 2 Ayubu arauga atiriri Ngai ni anjageire kihoto agicoka we mwene agituma ngie maruru riu tiga we wikiaga maruru ni mundu atuturaga na bitterness ni undu wa kamundu gagakua tawe ni undu wa kamundu gakainirwo kwega tawe ni undu wa kamundu gagathomerwo rugano na ringi rukundere gukira rwaku gatura gwikirite nguraro we utura we murwaru na kone ka muvire on my friend uma mwena wa bitterness uka mwena wa happiness wiyethere gikeno look for your happiness haria gikeno ya gukihithite ri nuthie ho uma mwena uyu watigirwo coka mwena uyu ungi wone ukihona mirango ihinguke barabara ihinguke tuthie na mbere ugutura andu hamwe haria wekereirwo nguraro ona mukabi ni agituraga yumiriro ndaturaga hau tathie na kenda wigue
Dikiri yule rauga. Rĩrĩa rĩothe ngũkorwo ndĩ muoyo. Rĩrĩa rĩothe ngũkorwo ndĩ muoyo Ayubu rauga. Na kinya rĩrĩa Ngai egũkorwo ahete mĩhũmũ. Na kinya rĩrĩa Ngai egũtũra ahete mĩhũmũ rĩu nona rĩu niĩ ũguo Ayubu rauga. Rĩrĩa rĩothe ngũkorwo ndĩ muoyo. Na kinya rĩrĩa niĩ Ngai ekũhe mĩhũmũ mĩromo yakwa ndĩkaria ũndũ wa ũrongo. Tacokera. Mĩromo yakwa ndĩkaria ũndũ wa ũrongo. Taugĩte bitterness ĩkaga atĩa? Ĩtũmaga mũndũ atũre arĩtie maheni. Tondũ mũndũ wa bitterness hatirĩ handũ aragia ma. Maandĩko matwĩrire atĩrĩrĩ atũraga eteithũraga na maheni. Easy. Yes. Togire atĩrĩrĩ maheni nĩ part ya bitterness. Na mũndũ wa bitterness atũraga ethaga gwa kũhenanĩria eteithũra na maheni. Tondũ mandĩkamũkũra kombo-inĩ atũraga ohetwo kombo-inĩ. Mũndũ ũtakoragwo nĩ marĩ atũraga ohetwo. Yes. Tondũ opposite ya ma nĩ kĩ? Nĩ maheni. Nĩ maheni. Ũguo ĩkorwo ndũkũrĩtwo nĩ marĩ ũtũire ohetwo nĩ kĩ? Nĩ maheni. Uma mwena wa maheni uka mwena wa ma. Rĩu uma mwena wa kĩeha coka mwena wa gĩkeno. Rĩu comoka mwena wa maheni uka mwena wa ma. You see? Yes. Ha, tathiĩ na mbere hau tatacokera hau mwari wa kana. Mĩromo yakwa ndĩkaria ũndũ wa ũrongo na rũrĩmĩ rwakwa rũtikaheana ũhoro wa maheni. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ngoiga atĩ mũrĩ ama na ngũtũũra njugaga atĩ ndirĩ na ngũtũũra njugaga atĩ ndirĩ na mahĩtia o nginya Ayubu atĩrĩrĩ andũ arĩa mamũguraririe rĩ nĩ egũtũũra augĩte ti ama. Ndiĩkanona nyita na agũtũra atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na mahĩtia o nginya rĩrĩa ngeka atĩa mũthuri ũcio nĩ arĩ sure ndarĩ ehia. Ayubu nĩ amenyaga niĩ ndĩna ma ngurarĩtio nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai no ndigurarĩtio nĩ ũndũ wa gĩtũmi atĩ tondũ nĩ njĩkĩte mahĩtia. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria to nginya ũkorwo nĩwe wekĩrire nguraro nĩ kwenda no ngorwo ndwekĩrirwo nguraro nginya nĩ intention. Wekĩrirwo tondũ we wĩho na nĩ gwĩkĩranagwo nguraro na ndwekĩrirwo tondũ nĩ wehirie ndwekĩrirwo tondũ he mũndũ wahĩtĩirie ndwekĩrirwo nguraro tondũ he mũndũ mwamenaine wekĩrirwo nguraro tondũ andũ arĩa akũgurarania mokaga maguraranĩtie mathiĩte. Rĩu Saitani tondũ nĩ aguraririe Ayubu rĩ haha ndarĩ gũkũ araguraria rĩrĩ mũndũ wĩ Kazakhstan tigarĩtie ndagĩka ijanja ndĩna rĩrĩ reke tũthome rĩrĩ. Tathoma mũhari wa mũgwanja wĩigue rĩu we ũngĩtũra ũguraragia andũ nawe irĩhi rĩaku rĩha. O Ayubu tũrathoma tathoma mũhari wa mũgwanja uga atĩrĩrĩ thũ ciakwa na arĩa othe mahinyagĩrĩria maroherithio o ta andũ aganu na oru. Igue atĩ arĩa mothe manaherithia mahinyagĩrĩria maroherithio o ta andũ aganu na oru. Haya taigue atĩ na andũ arĩa othe mahinyagĩrĩria. Haya thikĩrĩ andũ arĩa matatĩĩte Ngai mwari wa inyanya andũ arĩa matatĩĩte Ngai mwĩhoko wao ũgakorwo wĩhocetie ha rĩrĩa Ngai akametie muoyo wao. Nona nĩgetha ume bitterness na wĩhoke Ngai na nĩguo maandĩko arĩa maroria ori magakorwo mahocetie mwĩhoko wao ha hĩndĩ ĩrĩa Ngai akamakorerera. Tathoma mũhari wa 10 tondũ hau no tũngĩarĩkia naho tondũ no hakuĩte thimu ya mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ wa Ngai wĩcarĩrie gĩkeno. Mũhari wa 10 rauga mangĩambĩte gũcaria gĩkeno kĩrĩa mwene hinya wothe aheanaga na makamũhoyaga hingo ciothe. Thikĩrĩria mangĩambĩte gũcaria gĩkeno andũ arĩa maturagwo nĩ ngoro rĩ andũ arĩa matonyirio bitterness-inĩ rĩ andũ arĩa maguraririo nĩ marũrũ rĩ mangĩagĩte atĩa? Mangĩethete gĩkeno. Thoma mũhari wa 10 mũhari wa 10 mangĩambĩte gũcaria gĩkeno kĩrĩa mwene hinya wothe aheanaga. Ũguo korwo nĩ mambĩte gũcaria gĩkeno rĩ mangĩrĩ kũ? Mangĩrĩ muoyo. Ndagũra atĩrĩrĩ ĩkorwo nĩ mambĩte gũcaria gĩkeno ĩkorwo nĩ mambĩte gũcaria gĩkeno handũ ha gwĩka ũũru. Kana ũngĩrwo atĩrĩrĩ ũmũthĩ twarie ũhoro wa ma wĩrwo atĩrĩrĩ Pastor Ben nĩ akũhĩtĩria no handũ ha kũmũraga rĩ thiĩ ũnyue ĩrĩ harĩa ngoro yaku ĩhorere thiĩ ũnyue ĩrĩ nĩ kũhorera nĩ wena. Thikĩrĩria eke kwĩrĩ andũ reke tũrage maũndũ na reality ti maũndũ mothe maroragwo ũrĩa tũroraga atĩ ũcio nĩ pastor ũraria ũguo. Ũngĩrwo njũrage na wĩrwo ũtonye harĩa green spot ũheo ĩrĩ rĩ ũnyue ĩrĩ wanjie kuona thĩ nĩ anjia gũthagara one hũgwĩra irĩtu nĩ kũrainwo haja ona no esa mindo
ugicoka ume hau ngoro yaku ihorere na ndaimono ciaku ciumeri ungika atia Ayubu arauga atiriri mangiambite gwetha gikeno handu ha matonyo ni nguraro na marorori mangiambite gwetha gikeno na nikio ndarikiririe na kuga atiriri we aturaga muturire wa bitterness. Look for your happiness. Very true. That is it. Look for your joy. Amen. Go where happiness is. Look for people who are full of happiness. Kila kwingine tanagia na ndoa kila kehari hiki. Ndio mahana dhura ciana nyongo nguruma. Ni kurakara ati wadi hari yo makwira atiriri. Oh, you know what you. Kavuke muragire ndagire na ikale muoyo. Kwa ni mudagije ko. Mudagije ko woni. Njoro yo mundu. Tumeka nake kora ihugo na indo icio ciothe. My friend, ndigira mundu ungi. Haya. Maundu matikoragwo indo-ini. Maundu matikoragwo maundu-ini ma wonaga. Yes. Nigetha uhone nguraro. Etha gikeno. Look for your happiness. Ayubu arauga atiriri mangiambite gwetha gikeno kiria kiheanagwo ni Ngai tondu ni aheanaga. My friend,